Kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ wa gatano, riboti ya o mũthenya ya COVID-19 kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩrĩ ngũrani na ya mĩeri ya nahau kabere kumana na ũrĩa gũtamba kwaguo gũkoretwo gũkĩambatĩra, ũndũ ũrĩa President Uhuru Kenyatta augĩte wagĩrĩire kwarahũra ũbacĩrĩri wa o mũkenya. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, arwaru 82 nĩo mandĩkithĩtio harĩ ithimi 2197 na kũrĩa ũratamba na gĩcunjĩ gĩa 3.7 harĩ igana. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa Iregi hĩndĩ ya monanio ma rũhonge rwa kũheana ũteithio wa hinahi wa ũrigitani rwa St John's Ambulance, President Uhuru Kenyatta nĩahinyĩrĩirie bata wa akenya kwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mekĩrĩtwo na hau kabere nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We must also continue to appreciate the fact that we are not yet totally out of the woods. So we must therefore, together again, continue to be careful as we go about our daily callings. President arahinyĩrĩria akenya gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩguo maheo njanjo ya COVID-19, akĩongerera ona arĩa mahetwo cierĩ meyumĩrie maheo ya gatatũ. Kũringana na riboti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ matanyihĩire 335,000 nĩo marĩkĩtie gũthecwo njanjo ĩno ya gatatũ. Njia ya kujikinga ni chanjo, na ni vizuri kama Wakenya tusifikirie ya kwamba ugonjwa umeisha turudi maisha ya kikawaida. Ni sawa turudi maisha ya kikawaida, lakini tuwe tumechanjwa, kwa sababu hakuna kinga ingine isipokuwa chanjo. Akĩgathĩrĩria itemi rĩrĩa rũhonge rũrũ rũnyitĩte kuma rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire bũrũri-inĩ, President arahinyĩrĩria marĩo na kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra akenya marĩ na ũgĩ mũiganu wa ũrĩa mabataire gũikara kuona mũrimũ ndũrĩ ũrathira. Katika kuweza kuwasomesha wananchi, kuhakikisha kwamba wana maji ya kunawa mikono, na hivi sasa Mheshimiwa Rais hata katika shughuli za kupeana chanjo St John wamekuwa kabisa karibu na Wizara ya Afya. Na nawauliza nyinyi wenzangu wa St John's, mtusaidie kuhakikisha ya kwamba we don't become lax and assume that it is over. It is not. It is still there, and it still poses a great danger to each and every citizen of this republic and of the globe. Hamwe na kaunti iria ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ kaunti cia Nyĩrĩ, Kiambu, Nairobi na Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.